karibuni iro murathima ni gutikira gatuko tu hamwe ni tukuhea ngini gatwa njiri githomo gitu kia meraho nituhoe Ngai wega ni tondu agutulira na maitho maku maritha kwa witego murithi mwega ni tondu tukuonete ugitumenyerera tukimegana tugicoka ukamenyerera ciana citu ona twitiinio nao na twina ngatho twibire yaku ukamenyerera biacara citu na mawira maitu ona kuria tuikaraga matura ni tumenyereire Ngai nugatuhe thayu utagimenye kuri tari mwathani niguo tuhete ithayu tu niguo mwathani ti andu matuhete ni tondu andu manomende kuona mwathani turi kuwi na ngui guku nigetha andu angi megune kana makene hindi andu ururoka no mwathani ni ko tubagire maundu mega niki mwathani tugite nugatuhe thayu ona guturathima twi bururi uyu na twina ngatho twibire yaku tukaimbige service no twina ngatho ni tukuni ndwaguhe andu yaku Ngai wendo wa ukanyumba-ini ino ona wendo wa gutungatira ona kumahe hinya wa guka Ngai tondu kwa no muno mangienda guka no matina hinya na mwathani twacokie ngatho ni gutondu gutuika mu maundu macio Ngai turahoya mwathani gukorwo gutwana hamwe na ithui tukambiririe service maundu matu wika tukuigurike meko maimanite kuri we mwathani magigucithia rito riaku igatuigwatire kirathimo Ngai na ni Yesu Kristo tuhona tucokie ngatho amen tukuina rwimbo nyimbo cia kuinira Ngai tutinaga nyimbo andu matoi nigetha andu mundu othe aigue ni ramenya maundu ma mathi na mbere kana nyimbo irainwo nigetha andu othe makorwo me hamwe nyimbo the 496 cia kuinira Ngai ngota kurugama ni tukurugama 496 ugota kurugama na urugama na ndungihota ni okay ni gutengera ni thie hari Jesu ni gutengera ni thie hari Jesu ni gutengera thie hari Jesu nadigecoka na thutha nadigecoka na thutha Yesu witu ni atwiraga Yesu witu ni atwiraga Yesu witu ni atwiraga reiye yakurenye reiye yakurenye yokire gukuthejo yokire gukuthejo yokire gukuthejo nagekwa nikoito kamweoka Yesu we wiki kamweoka Yesu we wiki kamweoka Yesu we wiki netugakinya igoro tugakenaga twakinya igoro tugakenaga twakinya igoro tugakenaga twakinya igoro tukigoca muthamaki tukiro guri tugucoka twine rwimbo 483 o nyimbo icio ujarahure mwathani ujarahure rwimbo rugucoka thutha hanini 483 magana mana ma 43 ujarahure mwathani ujarahure etereire kuigua mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure etereire Jesu kuigua mugambo waku thayu ngoro-ini thayu wa Jesu nĩngwenda ngoro-ini ũriũkio waku thayu ngoro-ini thayu nĩguo ndahoya ngoro-ini ũriũkio waku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayu ngoro-ini thayu
Akoigadole moyo na dole moano. Ekabao yo ekana uore. Ayo goro itayo. Egodao ya goro itayo kiawaku. Ayo goro itayo. Egodao ya goro itayo kiawaku. Ay de visto Yesu akwena. Ejo vive kwena. Ate vengo yo. Nadi uko kwete. Arahoka. Oro llega uno mare mare da uka. Ayo goro itayo. Ego dawa ya goro itayo kiawaku. Ayo goro itayo. Ego dawa ya goro itayo kiawaku. Aiwa moga poa Jesu nukwambie kono. Matane konaku naga yesoke. Uke nage yono kyo akutabe. Aiwa moga poa Jesu nukwambie kono. Editayo goro itayo. Wa Jesu ego dawa ya goro itayo kiawaku. Ayo goro itayo. Ego dawa ya goro itayo kiawaku. Thank you for kitu karezi. Shudha yoshi wangu ndiko turahoya no likio wa Ngai. Bwana asifiwe. Andu makorwo na mbia itahana mbeca kuingiha no thayo wa ngoro matiri kaba kwĩ na thayo wa Ngai. Nĩ kũrĩ nyina wa Ngatia oka tunyite ũgeni soka tuire tundu tũtũ. Karibu sana nyina wa Ngatia. Uko haha. Hallelujah, sifa sana Bwana kondoo. Yesu amenisafisha utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa zangu za wokovu. Sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya. Sifa za mwana kondoo. Yesu damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Amen. Amen. Nendo anaitwa tadi kana mo ni watu jitabo hana waja amuduli tawa hapo Ngatia na vitu ni mo madhani ya Yesu. Amen. Nikao kumduli na Yesu no madhani anamunokia anokile makami na gwetado to demo yani mono odiero doleti nimesteno dikina gofukula tali maamele ya dogo na tukigwa tulitohaiwa muno nego tia sia na iseki tulisikia tadi foresti kwenda utile na wahado tukako ngwana na hila sia hizo kinadi kwa serikali hiyo na niko takania na kihonoko kimeterwada na mwathani agĩtũteithia gũikara thĩinĩ wake na ũkirĩria kwĩra mehia na rĩu tũgĩikara kũu twaumire kuo mĩtitũ yakĩrwo ningĩ nĩ rumo tũgĩcoka moneke mwaigu agĩthauga andũ a Mũrũ na kũu guothe thiĩte na ũira wa Gatũrũme na rĩu ningĩ Ngai akĩhe rũthathũ kĩu kũ ona itũĩ gĩthũngũ nĩkĩo njũkaga gĩthomo gĩkĩ gĩtagwo gĩa cũcũ tondũ ũtũgatĩinĩ monire arĩ wega tukiarangia Gĩkũyũ nigetha ngaigua na kũrĩ kanitha mũndamire ndoka gũkũ na ngĩcema mũtungatĩri tondũ wathoma biũ gĩathira ndinaigua kĩndũ ũtukanagie rĩngĩ Gĩthweri ndĩrahota kũnyita Gathweri kanini ka macamba-inĩ ndaririkanire kĩmera kĩngĩ gĩthomo kĩo ngĩigua nĩndũ ũrĩrũmu nĩguo ningĩ ndathire thimũ-inĩ ngĩetha mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa wetagwo ithe wacio
twarĩ nake hĩndĩ ndokĩte kũrora kairĩtu gũkũ na gĩcũkora gasta na akĩngia na ũhoro ũcio wa kũnjetha na akĩiguaga na akĩndehaga na rĩu agĩcoka na mũciarĩte marĩ ithe witũ na mũrũ ithe witũ tũgĩtũrĩkia kanitha ũyũ na nĩ matũtũrĩtie na wendo mũnene no ũmũthĩ nĩ tũka kuga nĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria kanitha witũ wa PCA no anĩrĩirwo gũkũ nĩ hatũra mũrĩkĩrwo nĩ arĩa mandĩka maigĩra rĩu rĩ Jesũ nĩ mwega no tũtirathiĩ tũmenane maigua maũndũ magatwĩta na ithuĩ twaigua marĩa magĩtũkameta twenderee na kuhubiri jina la Yesu ũrĩa ũtagũkinyĩrwo nĩ wakinyĩrwo nĩ ũyũ ũngĩ mwathani agocwo nĩ tũkenete mũno nĩ gũikarania na ithuĩ na gũikara tũrĩ na wendo mũnene mwathani agocwo na rĩu nĩkĩo ndauga tũkĩgoce Jesũ tũtumaga mũciĩ gũka kũgoca Jesũ augire nĩ ũhoro ũrĩa wa nĩwe muoyo na gũtirĩ mũndũ wakinya gwa ithe witũ Ngai atũkĩikarĩre na rĩu karibuni katika jina la Yesu karibuni kwa neno lake tusikie tukiwa na imani. Thank you nĩ kwendaga aige ũguo nĩgetha andũ mangĩkĩmwaga makamenya kũrĩa arĩ na tũngĩmũhoera atĩ wega wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe na inyuĩ. Mũthuri ũmwe atwĩraga atĩ kĩrĩko kĩna bata mũno ti kanitha nĩ ta ngwatanĩro no ũkorwo rĩngĩ wĩga mũhianĩre wa kanitha wa Full Gospel ya Nairobi ũthiĩ Full Gospel ya Garissa ũkore mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo kũu mũtingĩhotana ona mũrĩa ngwatanĩro ĩmwe ũkorwo mũtingĩkatĩa mũtingĩhotana no thiĩ rĩngĩ ũgakora rĩngĩ kanitha wa PCA ya Garissa nĩyo mũraiguana koguo mũno nĩ ngwatanĩro harĩa ũkuga nĩ ũiganĩire na maũndũ ma Ngai nĩ marekwo kũndũ kũu koguo nĩ tũngĩmũhoera atĩ Ngai nĩ egũkorwo hamwe na inyuĩ tondũ Ngai nĩwe wĩtanaga wĩra-inĩ wake na nĩ tũkwĩhoka Ngai nĩ ekũmũteithia. Gĩthomo kĩanyu nĩ kanjia thaa 8 ngwĩhoka nĩ tũkĩmenya nĩ atĩa nĩgetha ona tondũ na ithuĩ ũka hau ũguo nĩgetha na ithuĩ tũkĩrathimwo mũkĩrathimwo nĩgetha tũiyũkie Ngai nĩ tũkũrũgama na igũrũ na twĩna ageni Esther Squared me gũkũ karibuni sana wala twarĩkia gĩthomo nĩ mũgũtwarĩria twahinga kamera ĩno tondũ maũndũ marĩa me hatũreka nĩ ma broadcast mĩtambo-inĩ koguo nĩ tũkwaria twarĩkia tũkũrũgama na igũrũ tũigĩre rwĩmbo rwa kĩroho namba 399 cia kĩroho. Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Iko ndũĩ ũrĩa ũkenete na iko nĩ ũĩ ũkaina wĩrutĩire. Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra harĩ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra arĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari agĩkorwo njega na rĩngĩendani agĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagio. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra harĩ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra agĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro. Irĩ ũndũ ingĩ ngiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra harĩ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra
Morute ruciaro ruogo muruturiku ni ati inyue mutingicukika maundu-ini mothe tio matangicukika muonie ruciaro ruogo muruturiku inyue mutingicukika maundu-ini mothe mwathani arogocwo niguo mundu ngeite torwimbo kukurorwo mbuguiro ikaga tomaoya kakaka njoka no njuku torwimbo kukurorwo mbuguiro ikaga rwimbo ruinago kia tubandiro ine tondu ndi munyinyire ndiamenyaga ni kirugaga ndaiguaga kaka njoka ndiahotaga kumenya kikirero ro ndainaga na ndiramenya uria kurerwo gikuyu ti kihuthu amen mwathani arogocwo nindakena inyuothe ni kumuona ukoragwo na watho githomo-ini giki ati no muhaka nyine rwimbo ta kuina rwimbo nyina wa waimu ndangeigua kindu kingi nginya atagero pastor ndonaina rwimbo onye ndakuina nigetha ngehera nguina rwimbo rutari nyimbo-ini ici tondu ndire ndaruona ho no ndina nyimbo ingi haha na ndiruo kuina rwimbo tondu rukoretwo rukiina thiini wakwa na ndirarucaririe nyimbo-ini ici ndiraruona koguo ndakena Ngai ni ndawona ati makanitha menyai mwakite nyumba njega cia thahabu na cia betha na cia mahiga na cia mbaũ na ingĩ cia mĩtĩ mũgacithinga gĩũkei twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani kanitha mũtheru kuma thĩ na igũrũ ũrĩa wĩtagwo ũhoro wa ma arahũkai mwarahũrane mũke twake kanitha wa Ngai twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani mwakithia wa kanitha ũcio mũtheru nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩagwatanirie ndũrĩrĩ ciothe na nĩagwatanirie andũ na araika twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani gĩtugĩ gĩa gwaka nyũmba ĩyo theru nĩ ihiga rĩtagwo ũhoro wa ma na mũitĩrĩro wa kũmĩratha na mũitĩrĩro wa kũmĩratha nĩ ũhoro wa ma na gwathĩka twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na maathani na gĩtina nĩ maathani 10 yarĩkia kũrathwo ĩgitwo yothe na mĩtugo mĩega ya ũthingu naguo horeri wũigwo nyũmba ĩyo ũtuĩke itĩ andũ maikaragĩre twake nyũmba theru wĩtagwo wendani
wendani agetina nĩ maathani 10 naguo mũrango wa nyũmba ũtheru wĩtagwo kirĩrĩrio kinye tawa wĩtagwo wendani mũnene na metha nĩ ũthingu no ũreri twake nyũmba theru wĩtagwo wendani agetina kĩo nĩ maathani 10 mũikari wa nyũmba ĩyo thĩinĩ nĩ mwamũre rĩtwa rĩake etagwo mwĩhokeku na ngoro yake we ndarĩ itherũ ahoyaga Ngai amũteithagie twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10. Rwĩmbo rũu ndaina tondũ rĩrĩ cũcũ ona wathiĩ kũu mwathiĩ nyũmba ĩrĩa tũraka ti ya kanitha wa Ebenezer mwathani arogocwo twake nyũmba theru ĩtagwo wendani koguo ti ya kanitha wa Ebenezer ti ya kanitha wa PCA na nyũmba ĩyo no mũhaka yakwo na mwakĩre ũrĩa Ngai oigĩte yakwo amen na watonya kũndũ ũkore ũguo tiguo yakagwo uma na ihenya tondũ kũu nĩ gũgũka kũninwo nĩ gũka kũninwo nĩ rotiera andũ methare rĩ matietĩkĩrire rotiageria kwĩra andũ ao no yamera kĩo gaka mũtheo nako nĩ gathũkire kĩongo na rĩu onake ũkarigwo atĩ ekaga atĩa kũu athiĩte gwĩka atĩa nama tondũ rĩu ũkona ageria kũmera methare acokire na erwo thare nĩ atonyetio gũ Sodomu atĩ ona kuma kũu kwarĩ o hinya na nĩ ũrona arerwo methare andũ ake makegucia tondũ matirenda kuma kũu kũndũ kũu rĩu rĩ marerwo nĩ mũraika mũtiume nginya makĩgucũrũrio Ngai arotũteithia nyũmba ĩrĩa tũraka ti ta ĩyo haleluya kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ngũheanĩte ũhoro ũyũ kĩroko rũcinĩ kĩrĩa kĩratũmire message ĩno yambĩrĩrie kana kũrĩa ĩroimire ndũmĩrĩri ĩno ĩroimire ĩtagwo Ngai rĩu wendo commitment nĩ kĩ wendo pastor ndũndeithie commitment nĩ ndũĩ na Gĩkũyũ gwĩcia na nĩ ngwandĩkĩte ngĩandĩkĩra Vivian gwĩcia nĩ kwĩheana wendo na kwĩheana ndũmĩrĩri ĩno rĩ ĩrokire nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri Ngai aratũmanire ndeherwo na ndũmĩrĩri ĩno nderwo ndeherwo rĩ ĩratũma ngĩe na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩciria na tondũ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũtikoragwo na ihinda inene tũkwaria o harĩa ngũhota harĩa itekũhota nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũmĩrĩri ĩno rĩ ndĩratũmanĩirwo nĩ Mwathani ũrĩa wonaga kũhinyĩrĩrĩka ũrĩa wonaga merirĩria ũrĩa wonaga maithori ma mũndũ ũrĩa wonaga kũrĩa ũikarĩte ona rĩrĩa ũhingĩte nyũmba na gũtarĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na nĩ mũraini ũmwe tu Mathayo 11 na kamũriga 6 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ na gũkena rĩ nĩ ũrĩa ũtonaga ũndũ wa kũmũhĩngithia nĩ ũndũ wakwa no rĩranjĩra ndageria gwĩtherera nĩkĩ nderwo kwĩ maũndũ hoete no Ngai arauga ngwĩre atĩrĩrĩ gũkena rĩ nĩ ũrĩa ũtahĩngithagio nĩ ũndũ wakwa ũngĩciria ũhoro wa kiugo kĩu rĩ tondũ ndirahotaga kũmenya wega na gwĩciria rĩ ndĩrathiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa nĩ hau iga igũrũ rĩ kĩaugĩte atĩa kiugo kĩu gĩgakinya kwĩrwo ũguo rĩ kaĩ Mwathani oigĩte atĩa hau igũrũ karũgano karĩa Mwathani aheanĩte kana karĩa kandĩkĩtwo hau igũrũ nĩ Johana Mũbatithania hĩndĩ ĩrĩa Johana Mũbatithania anyitirwo na agĩikio korokoro-inĩ kũu korokoro-inĩ rĩ nĩ araigua ũhoro wa Jesũ na igua ũhoro wa Jesũ rĩ agĩtũmana arutwo ake akĩmera ta thiĩ mũkamũrie kana nĩwe ũrĩa werirwo kana tweterere ũngĩ na Jesũ agĩcokeria arĩa matũmirwo amerire thiĩ mũkoige ũrĩa muona na ũrĩa mwaigua cio nje nĩ iretwara
andå arwaru nä cionje nä iretwara andå akuo nä marariåka andå arä ohe nä marohorithio na nä kå rahunjä rio athĩni å horo å rä a mwega arä kä å guo nä guo augire kiugo kä u atä gå kena nä å rä a å tahängithagio nä å ndå wakwa rekei ndä mwä re må ndå å gwä two Johana arä korokoro wika gå tirä må ndå warä nake Jesu nä we wabatithirie Jesu koguo akorwo kwä må ndå oä Jesu oä John nä Jesu ndarä arathi kå muona Jesu ona ndaroka akä ringe kä ama Johana oima ho Jesu akiuga Ngai akiuga atä rä å nä mwana wakwa å rä a wa mũmwe å rä a nyendete må no må iguagei koguo Jesu ena wathani wa gå ka kuga Johana wa gwä ka kä ama na Johana oime njera Jesu ndaroka rä u ona akä rigwo atä ä no weni kana kå rä na å ngä kana handå haka hathire atä a må ndå ndabatithia nä niä ndamå batithia acoke rä u ona ndegå ka kå ndå ra ndegwa kå ndå ra njera nä ndreci å ngoiga atä rä nä tahunjia å rä a tugaga atä rä å cio na nä niä ndamå hunjä irie nä niä ndamå hoeire no menya mahoya marä a ndanahoya no menya kwä rutä ra ndenerutä ire mama twi no ä ndanerutä ra we nå rä a ndanathiä ona ndikå maka å rä a andå mekuga nä å ndå no gacoka ona ndangä å ka ona kå ndå ra na nä araigua ndä njera rä u ndeto icio itiarä hå kå ndå kå u Johana nä angeciririe maå ndå maingä må no no gatagatä-inä ka maå ndå macio rä ndakae kå hä ngithio na ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ Ngai no nginya agĩtũ twara ngathĩ ĩngĩ ambe arutanie maũndũ mothe ndoigire basement ĩno tũkire kũrutanio nginya kĩndũ gĩothe na nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩa Ngai tũkiuma gũkũ gĩtikoima gũkũ nĩ gĩathirire na kĩu kĩngĩ kĩmwe tondũ ndarĩ mũndũ watũrĩte ona akorwo maũndũ mamwe ndaugaga no ũhoro ngauga nĩ mathira nĩ ndariganĩirwo no koguo angĩkorwo nĩ ndahĩngithirio nĩ ũndũ wa Mwathani rĩ tari we ũhoro wa gũtũra ndĩkairĩtu kehokeku na kega na kahonoki na itathiaga na airĩtu arĩa angĩ na itathiaga kwanake na itekaga maũndũ njoke Ngai ahe mũthuri njuge rĩu niĩ nĩ ndateithĩka tondũ gwitũ ndatũrĩte na thĩna mũingĩ kiuga rĩu thĩna nĩ wathira na niĩ ndehera kũu gwa thĩna niĩ rĩu nĩ ndathiĩ kwa mũthuri wakwa acoke Ngai amuoe rĩu ndoragia Ngai we onawe Mwathani rĩ kaĩ gũgĩthiaga atĩa ndatura ngwĩhokete ndatura ngũrũra ndaturaga ndũgamĩte ndũraga gwitũ kwarĩ kũru mũno ndarũgamaga ndetagwo kairĩtu karĩa gaceraga na mamu wao na atumia tondũ ndiendaga ũhoro wa niĩ ũhoro ũtarĩ wa Mwathani ona ndacemania na anake ndameraga njĩtagwo Bethi Njoki wa kabĩrĩ na ndĩthũ ya ngoma ndarutaga ũira wothe rĩu ngakĩũria Mwathani atĩ kakĩrĩ kĩ ningĩ gwagĩthiĩ haha Mwathani woya mũndũ na to kũmuoya wamuoya watũma ndigĩre ciana haha rĩu ona ndĩrarigwo ngũrore rĩkũ ngwambĩrĩrie rĩkũ na thĩna ndĩna mũingĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndeithia andũ ona makiuga tiganai nake nĩ ekũhika rĩu ciana nĩ ndatiganĩrio kabĩ wakwa rĩ wa mĩeri ĩrĩ rĩu ndatigĩrio rĩu ona nĩ hĩndĩ njokaga gwĩciria koguo andũ ona tondũ marĩraga mathiko-inĩ matiarĩraga nĩ ihoru marĩraga nĩ kuona kana gaka gatigwo na twana tondũ nĩ mabiũ ndarĩ kana gatigwo na twana ndarĩ wa mĩaka 23 ndarorete 24 koguo ndarĩ kana gatigwo na twana rĩu rĩ gatagatä-inä ka maũndũ macio mothe rĩ nĩ ndarũgamaga nyũmba ngenyita mũtwe ngoiga Ngai wĩkũ tondũ ndiramũigua na ndiramuona nĩ kũhĩngwo ngĩthiĩ gwa mũtumia ũthuri ũngĩ wakuithĩtie mũtumia akiuga narĩ korwo Ngai nĩ arandigĩire mũtumia ũyũ nĩ aratigire kana ona kamwe ndĩmuonage kiuga aya koguo rĩ karĩro rĩkũ kaĩ thĩ gũtarĩ ũndũ mwega niĩ ndĩrarĩra nĩ ndatigwo na ciana cũcũ nake mũthuri ũyũ ararĩra atĩ narĩ korwo nĩ atigĩrwo ona kamwe kaĩ thĩ gũkĩrĩ kwega ũkona mũndũ wa thĩ ndangĩiganĩra rĩu rĩ koguo mau marĩ maũndũ ma kũhĩngwo rĩu rĩ ũgacoka ũgoka ũkahoera andũ makarathimwo mũndũ akwĩra aya Ngai aracokirie mahoya Ngai aracokirie nginya ngĩũria igua nawe Ngai tanjĩra atĩrĩrĩ kaĩ niĩ gũgĩthiaga atĩa tondũ ndatũra ngũhoya na gũtirĩ ũndũ kĩrĩma kĩrĩa gĩtithengaga no ndoka ndahoera andũ ciao ikameroti ciao igathiĩ karĩ atĩa gwathiĩ andũ ndarĩ Minnesota na ndikana andũ Minnesota nĩ gwĩtĩkia metĩkĩtie mũno tondũ it is not tinie nĩ gwĩtĩkia metĩkagia
Minnesota nikuo ndeyoneire ciama ikiringika ngwatanĩro twari nayo ya Kenyans mutumia utagĩa mwana tukihoya niwe ucio akigĩa mwana tugahoya andu magaiga mutumia mwanjĩrire twahoire mwana wake orite muciĩ ciugo akĩnjĩta rũciũ akĩnjĩra ciugo irio raririe tondu etire mwana ũcio rĩtwa akĩmwĩra o kũrĩ ũrĩ ũgwĩta aciari aku ũmere makũgĩre nĩ ũrenda kũinũka no mere ndũkwenda gũikara kũu rĩngĩ na mũtũrĩre ũcio no ciana mutumia citire akĩrĩraga tondu anjĩraga ciugo o iria pastor aririe nĩcio mwana ũcio acokera nĩcio acokera nĩ twamũgĩra ngĩkinya handũ kĩũkũria mwathani kakĩrĩ atĩa gũgĩthiaga niĩ rĩu kaĩ maũndũ mana nĩguo niĩ ngĩkũhoire rĩ ko tarakĩnjĩkĩra niĩ Ngai agĩtũma ndote kĩroto ngĩona mutumia warĩ mũrwaru mũno na nĩ mbathi-inĩ ndĩ mwathani akĩnjĩra atĩ ũkĩra mũigĩrĩre moko ahone na niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ mwathani tondu nani ndĩ mũrwaru rĩ ko tangĩkĩamba ũhonie nĩgetha ngakĩmũhoere mwathani akĩnjĩra we ndungata yakwa na honagio ũrĩa ndĩrenda kũhonia koguo ti wĩra waku kũmenya wĩra waku nĩ gwathĩka na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩigua ndikũria Ngai kĩũria no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere mũtũrĩre tũratũra rĩ na kuma hihi ona no gũkorwo hikuma kanitha wa gũthwo rĩ na tũgĩikara gũkũ rĩ rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ andũ moigire andũ mari andũ mekire rĩu rĩ ũgakinya handũ ũkoiga atĩ mwathani rĩu tondu ndũrĩte ndĩ mwĩhokeku na itekwenda gwĩtukania na maũndũ marĩa mangĩ rĩ tondu he mũndũ na wanjũririe atĩ kaĩ mũtangĩthi mũkaingĩrana na kanitha iria ingĩ ciĩkuo mũtiĩ gũtũra mũthĩnĩka ngĩmwĩra gũtithiaga ũguo tondu nĩ tũtithe twetire nĩ Ngai watũthurire na Ngai agĩtũthura hau nĩho ahunjia tũhĩtagĩria tondu wona ta kũraritũha rĩ ũgũthika ndeiguithania na mũthunjia gani atwarĩ na kanitha mũnene tũthiĩ tũiguithanie na nĩgetha tũtuhe kanitha ũmwe mũnene we ũgũthira ta thabuni tondu ti Ngai tondu ũguo tiguo Ngai oiga na no mũhaka maũndũ mothe ũgĩka ũkamenya nĩ Ngai woiga koguo rĩ mwathani akĩaria ciugo ici rĩ nĩ atĩ kũrĩa guothe ingĩkorwo njiguĩte kũhĩngithio rĩ kana kũrĩa guothe njiguĩte ta ngoro yakwa ĩhĩngĩkĩte rĩ ngĩũrĩria mwathani kaĩ mbeca tondu nĩ ciaku cia thĩ yothe rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũha mwathani wa gũka ũtũnenge nĩ Ngai ena ũhoti wa kũrehe mbeca rũcinĩ tũcikore okona na gakunia nĩ T.L. Osborne waheanaga akoiga atĩrĩrĩ ambĩrĩirie kũhunjia na gĩũka Afrika tondũ niĩ oko gĩthomo ndathire na ngĩkenio nĩ gĩa T.L. Osborne atĩ rĩu ndarĩ na mbeca o rĩmwe mokĩrie magĩkora mbeca na tũmĩhuko okona ya nyũmba na nĩ mbeca njega tondu nĩ ciumire matu-inĩ irutirwo bengi ya matu-inĩ mwathani arogocwo rĩu rĩ Ngai ũyũ ndarĩ ũndũ ũmũremete gwĩka no eke maũndũ mothe tondu nĩ ekũhota gwĩka no rĩrĩ ũguo nĩguo abangĩte ũcio nĩguo mũbango wake maũndũ marĩa njĩkaga rĩ njĩkaga nĩ ũndũ wakwa niĩ mwenyewe kana njĩkaga nĩ ũndũ wa mwathani koguo rĩ Ngai akĩaria na maũndũ maya mothe araria aranjarĩria kana kiugo gĩkĩ kĩa Mathayo kĩratũririkania atĩ no nginya tũkorwo twĩna wendo wa Ngai na kwĩheana kũrĩa kwa ma kwĩrutĩra hatarĩ ũndũ ũngĩ na kwĩrutĩra kwa marĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwĩhoka mwathani ona rĩrĩa maũndũ mangĩthiĩ ũrĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire ũrĩa ũkũhoete na ũrĩa ũgwĩciragia nĩguo ngĩka maũndũ magathiĩ kĩnyume kĩoguo we ũkũhoete no hĩndĩ maũndũ mekĩka ũguo rĩ ũngĩkorwo wendete Jesũ na wendo ũrĩa wa marĩ na ũngĩkorwo ũmwe kwĩrutĩra hatarĩ ũndũ ũngĩ rĩ tamaka wendo ũcio no ũgũthiĩ na mbere ndũrĩ hĩndĩ ũgĩtigana na wendo ũcio ona ndũngĩigua kũhĩngĩka kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma tũikare tũrĩ ehokeku na nĩkĩo kĩngĩgiria tũtuĩke a kũhĩngithio mwathani arogocwo atĩ tũtikũhĩngithio nĩ ũndũ wa tondu kũhĩnga Jesũ akiuga atĩrĩrĩ arĩa mahĩngithanagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ matikaga ndũkaga gũkorwo nao ũrĩcemanagia nao gĩũkĩra rũcinĩ kuma nyũmba yaku nginya wĩra-inĩ nginya kanitha-inĩ kũrĩa ũreciria nĩ kũrĩa andũ manoiga matihĩirio kanitha-inĩ na amwe magĩhĩngithio nginya makiuga matigacoka kanitha rĩu rĩ no nginya ahĩngithania mekuo na agũtũma we ũigua ũkĩhĩngwo no atĩrĩrĩ akorwo nĩ wendete Ngai na wendo ũrĩa wa ma na nginya ũkerutĩra kwĩrutĩra kũrĩa kwa ma ũndũ ũcio nĩ ũgũgũteithia ũbata mũnene ũrĩa wa gũtũma we ũikare wĩ mwĩhokeku mbere ya Ngai ona na kwaga kũhĩngwo ona rĩrĩa mahĩnganithania maũndũ ma kũhĩngithania moka
na kwanza rĩrĩa ihinda rĩiritũ mũno rĩrĩa ũritũhĩirwo na rĩrĩa ũritũhĩirwo kwanza hĩndĩ ona nginya Ngai ndarekaga nginya arĩa auroiga nĩ arata kuma kũng'ethera nĩ rĩrĩa mũndũ ndarire ngĩmwĩra atĩ nũĩ ona kwaga kuonwo nĩ andũ nĩ tondũ Ngai ndanamera moke makuone niĩ nĩkĩo ta makai niĩ ndiritũhagĩrwo ona ingĩkorwo ndĩ mwaru na andũ maĩ gakũnyona tondũ matinathwo nĩ Ngai rĩ niĩ ndĩrarakara nĩkĩ tondũ Ngai ũcio angĩmatha matingiuga ca nĩwe gũtirĩ mũndũ ũngĩtigana na kĩndũ gĩaku Ngai angĩmwatha angĩkorwo Ngai nĩ atũmire inyamũ rĩgwĩtwo ihuru na nĩguo rĩrĩ ikoroku rĩoe inyama rĩrehere mũndũ gwĩtwo Elija ngurunga-inĩ kwanza ndũkariganĩrwo ĩrarutwo nyũmba-inĩ ya mũthamaki ĩyo ĩrĩagwo nĩ mũthamaki nĩyo ndungata yake yarĩaga kĩrĩa kĩrĩagwo kũu na mũgate ũrĩa ũhĩhagio kũu nĩcio arĩaga tondũ nĩ Ngai wathana Ngai athana rĩ no ahe nginya mũndũ tangĩkũhe he mũtumia ũrĩa atĩ atũraga arĩragĩra Ngai akahoya nĩguo arĩ na thĩna mũingĩ mũno gĩtonga kĩmwe gĩkiuga mũtumia rĩ nĩ agũrĩrwo indo akĩgũra indo akĩiyũria thikabu akĩmũtwarĩra ciarutwo rĩ agĩeterera mũtumia oke amwĩre mũtumia akĩaga gũthiĩ kũmwĩra nĩ wega agua akĩmũririe atĩrĩrĩ okire akĩmũria ĩka ndĩraneanire indo ngagũra na mbia ciakwa thikabu ngima na ndũgĩ wa kũnjĩra nĩ thengio akĩmwĩra reke ngwĩre niĩ atakĩrĩ we ndĩretĩtie Ngai na nĩ Ngai ũcio ũragwathire na koguo ndĩracokeirie Ngai ũcio ngatho ũcio ũragwathire we akiuga yeye ona konde akiuga ndũrĩ ũndũ ũngĩrekire tondũ nĩ gwathwo ũrathirwo weru wagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gwathĩka tondũ niĩ Ngai ũcio nĩwe ndĩracokeria ngatho koguo rĩ ona wahe mũndũ mbeca na age gũgũcokeria ngatho rĩ ũkũmũheaga nĩgetha oke ũcokerio ngatho githĩ ti ũmũhe nĩgetha Ngai witũ akũrathime maũndũ marĩa mothe ũreka ndwĩke nĩ ũndũ wa Ngai tondũ weka nĩ ũndũ wa Pastor Beth no ũrĩhĩngwo akorwo gũka nĩgetha ũigue nĩgetha ũkenie Pastor Beth ũkũhĩngwo na reke ngwĩre akorwo maũndũ macio mothe ũrĩkaga nĩ ũndũ wa Mwathani we ndũgakorwo na kũhĩngwo kiugo kĩratũruta atĩrĩrĩ atĩ tũrĩbatara gũkorwo na kwenda Mwathani na kwĩrutĩra rĩ kũrĩtũmaga tũgĩe na wĩtĩkio ũtangĩenyenyeka Mwathani arogocwo wĩtĩkio ũtangĩenyenyeka akorwo nĩ wendo twĩnaguo wa Ngai rĩ nĩ tũrĩkoragwo twĩrirĩirie gwĩtĩkĩra mũbango ũrĩa Ngai abangĩte ona korwo ithuĩ tũtiũĩ ona korwo tũtiraũmenya tũtirahota kwerewa tondũ maũndũ marĩa Ngai ekaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota kwerewa ngwĩraga andũ atĩ iria-inĩ itune rĩ ciana cia Ithiraeli ikĩringa rĩ korwo Ngai ahũithirie maĩ mahũ andũ mangĩoigire maĩ mau nĩ kũhwa mahwa no Ngai athondekire maĩ marũgame ta rũthingo mĩena yerĩ ũndũ ũtangĩkĩka maĩ njĩra no ũngĩhota kũrũgamia marũgame atĩ marũgamĩte ũguo ta rũthingo ũrĩa wonaga itangi rĩa thamaki ũrona maĩ kũrĩa thĩinĩ no nĩ tondũ rena rũthingo Ngai akĩrũgamia maĩ macio makĩgerera thĩ nyũmũ na nĩkĩo Ngai augire atĩrĩrĩ moe tũhiga twa kĩririkano nĩgetha ciana ciao ingĩkamoria makoiga twagerire thĩ iria-inĩ na Ngai akĩũmia maĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ mũndũ amerire atĩrĩrĩ nĩ mũrona andũ arĩa mũrona amĩthiritho cianyu mũtikamona rĩngĩ mũndũ wa thĩ angĩoririe atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ magũrũ arĩa mena ngari cia mbarathi twerwo tũtikamona rĩngĩ atĩ nĩguo mokĩte no tondũ Ngai ndũngĩmũtuĩria okire akarutania ngari ciao magũrũ magaria gũcikurutithia itirakurutĩka rĩu mbarathi ciao igatonyerera matirĩ ũndũ marahota na Mwathani akĩmake sure atĩ gũtirĩ ona kamwe we gũtigara tiga Firaũni warũgamire harĩa eroreire nĩgetha Ngai akiuga we gũgũtigia nĩgetha ũkaganaga rĩrĩa marĩkirie gũtonya othe rĩ Ngai agĩcokia maĩ koguo maũndũ marĩa Ngai areka we no tiga kwenda kũmenya ũrĩa megwĩkwo tondũ rĩngĩ tũragia Ngai ĩtahe karũgano korĩa ndeto icio gũciĩka Ngai witũ ti obligated gũkwĩra ndarĩ wago to mũhaka akwĩre no rĩa arenda nĩ atĩrĩrĩ ikinya rĩu akwĩra athĩka wambĩrĩrie gũthiĩ kinya Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ haha nĩ ũrathi na nginya wĩ harĩa nyamũ-inĩ witũ mũndũ angĩthiĩ ũguge nĩ ũgũkora
Ngai oigire ũkĩrai mũthiĩ ũkĩrothie nĩ rũrĩrĩ ngĩthiĩte mbere yaku niĩ ndĩroire kiugo kĩu na ndĩrakinya ikinya rĩa wĩtĩkio njũkĩre njĩke atĩa thiĩ tondũ nĩ Ngai woiga ti wĩra wako kũmenya atĩ njĩra ĩyo atema ũguo aroiga atĩ gĩkĩka atĩa kana nĩ atĩa gũgũthiĩ niĩ njiguire atĩ ũkĩra wĩke atĩa ũthiĩ na andũ aingĩ tũtũũraga harĩa tũrĩ tondũ tũtiathĩkaga ũrera Ngai agwĩkĩre kĩũndũ na nginya ona arakwĩrĩte ira ndũrĩ ũreka we wetereire mwathani ndũkĩnyonie nyonia mbica ĩno nyonia harĩa ĩkarĩkĩra nyonia ũrĩa gũthiĩ ũgũtũũra hau tondũ Ngai akwĩra ũkĩrothie kinya ikinya rĩu akwĩra ũgĩthiĩ gũkinya rĩa mũico harĩa rĩ agakuonia rĩu rĩngĩ nginya ũgakinyanĩra kũrĩa Ngai arenda ũkinyanĩre mahinda marĩa maritũ mũno rĩ nĩmo mehinya gwĩka ũrĩa Ngai arenda wĩke na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ ũhoro wa kwenda Ngai na kwĩmwĩnengera na kũmwĩrekereria rĩ gũtũteithagia kũmwĩtĩkia o kaimana ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa tũhoete matarekĩka na rĩrĩa na njĩra ĩtaroneka ũrona inundu ndũrĩ kĩndũ ũrona ona hĩndĩ ĩyo atarĩ kĩndũ ũrona Ngai arakwĩra njĩtĩkia koguo no nginya twĩtĩkie Ngai kiugo kĩrĩa ndagĩka ici itigarĩte nyinyi ngũthoma rĩ na nyambe hau ndirĩkĩtie atĩ wendo wa Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa wendo na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ Ngai tondũ wa kwenda kĩrĩndĩ rĩ agĩcaria akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nake Jesũ akĩrutĩra agĩtĩkĩra gũka kwĩrutĩra mũmenye Jesũ arĩ Ngai koguo nĩamenyaga ũrĩa wothe ũgũrĩthiĩ nĩamenyaga ũrĩa wothe arĩkuo nĩamenyaga mũtharaba-inĩ ti kaũndũ kahũthũ no akĩrutĩra kũu nĩkuo kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa kwenda Ngai wa kwenda kĩrĩndĩ rĩ akĩrutĩra ithuĩ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai twĩkaga atĩa ũririkane Jesũ nĩgetha atuĩke nĩaneana muoyo wake na nginya thakame yothe nĩwe Jesũ gĩtũmi gĩa gũthecwo mbaru-inĩ ciake nĩgetha andũ mone gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire aumire thakame nginya itata rĩa mũthia nginya akiuma maĩ Jesũ nĩ ũndũ wa kwenda andũ nĩ ũndũ wa kwenda andũ arĩa lost andũ arĩa morĩire thĩ ĩno Ngai agĩnengera na mũriũ oke atuĩke igongona Ngai witũ akĩonania kwĩrutĩra kũnene mũno kwĩrutĩra nĩ ũndũ witũ nĩgetha tũhonokie Jesũ agakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14:15 atĩ akorwo nĩ mũnyenda nĩ mũrĩ athĩkagĩra maathani makwa namo maathani ma Ngai marĩa augire rĩ nĩ twende Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ na hinya witũ wothe tũcoke rĩa kerĩ no taguo twende andũ arĩa Ngai ombĩte na mũhianĩre wake thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩ kana wendo wa Ngai rĩ ciugo icio cia thĩinĩ wa Johana icio ciaririo nĩ Jesũ rĩ kana ciugo icio ciaririo nĩ Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa atĩ twende Ngai na ngoro citũ ciothe rĩ nĩcio ciohanĩtie maũndũ mothe ma maathani marĩa 10 ndeto cia Ngai iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku ikũrũ thĩinĩ wa Thama 20 kwambĩrĩria 1 nginya 17 thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri Leviticus atirĩrĩri bũrũri Leviticus Alawii kũrĩa Alawii 19:8 iribu rĩa gũcokerithia maathani 6:5 Aroma 13:10 maũndũ macio mothe mohanĩtio na mũhari ũcio ũmwe atĩ ona korwo na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkorwo nakĩo ũngĩnyita tu kiugo kĩu ona wage gũkaigua kĩhunjio kĩngĩ nĩ ũgũtuĩka mũtoria na nĩ ũgakinya matu-inĩ korona no wage kũigua kĩndũ kĩngĩ kwĩrutĩra rĩ nĩ kuuga atĩ nĩ kwenda Ngai na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo kwenda Ngai na meciria maitũ mothe kwenda Ngai na kũrĩa guothe tũthiaga kwenda Ngai na ũrĩa wothe twĩkaga thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene hau nĩ ngũthoma
maundu ma matuko ma tene makoragwo arikia kuhituka thamaki thiini wa matuko ma maundu ma matuko ma tene wa keri na 16 ithaa ritu rimwe rithia ndagika kwambiriria kamuhari ga kenda ri 16 ndoiga 16 he muthamaki wetagwo Asa na reke nyambe ndimuhe ka uhoro ka muthamaki wetagwo Asa. Muthamaki wetagwo Asa ri thiini wa murango wa 14 ri kwambiria 11 ri ni akorirwo ni andu a Ethiopia mari andu mokite kumahura na ita riao riari na andu million aroia bara milioni 1 na ngari cia bara 300 na riria Asa onire andu acio ria mokite gutharikira andu a Juda na rora andu acio be uria mari aiki kiugo kia Ngai kiura ati Asa agithia agituria maru akirerera Ngai na kurerera kuria arereire Ngai ri ariria kiuga atiriri hindi yo Asa agikaira Jehova Ngai wake akiuga atiriri Jehova gutire ungi tawe wa guteithania uteithie uria we na hinya muno ona kana uria utari na hinya. Jehova Ngai witu tuteithie ni undu wa we niwe twigiritanĩtie nawe na tukite kuhurana na kirindi giki tukwihokete twihokete ritwa riaku atiriri Jehova we niwe Ngai witu twaguthaitha ndukareke ciana cia Adamu ikuhote. Tathikiriria oka arora andu acio the ona aya tutangiteithio ni Jehova tutingihota kumetiria na riu ri Jehova agikeigua na agiuka akimuteithia na akihotana. Asa ni ndio ni atia gwagicokire gugithi agithia akigacira akiriganirwo ni Jehova Ngai na hindi iria wina thina andu aingi uria tumbitwo niguo tukayagira Ngai na niguo tukoragwo hakuhi muno na Ngai niguo tuwi nginya kwihinga niguo hindi yo nginya tugutura ona Kenya niguo twathiaga Karura no riria mawagia na mbeca riria wandikwo wira ucio uraturaga mwathani ungihe wira ucio riu maundu maku mothe magatuika ni magacira ona ndungiririkana ati ni uhoyaga ukambiriria guthie ugucetio. He mundu roigire urathomeirwo muiretu uria etagwo Simon uria urari kuria ni Germany kuria marekaga mithako ni Faranja muiretu ucio ri ari andu maranegenire muno ati ni agura kibeti kia ndiwe kia ngicigana kibeti na maranegena na kira macokeria ramoria atiriri muranegenio niki kiu kibeti ora tinye ndiragurirwo ni aciari akwa ogo kuria ndungirakarira thio karakarira aciari aku we muiretu ucio ri ona ndirarugama ndiroria atiriri andu marathinio niki he muiretu uyu ri mbeca icio agura kibeti ni ta pocket money change pocket money change irio cokagirio hariwe to icio ti mbeca nyingi hariwe twaiko nginya higithio ni mundu wa guthaka mithako ya foot ino metaga ya football andu acio ni marahota nginya kuoya ndege mundu magakombora private jet magathie ku Faranja ri uracoka mwira ni mbeca icio ni mbeca cigana hau ahuthira ningi mwiritu ucio tungumania heo gold no mbeca ira mwiritu ucio nacio unausa kumwira ati ni goro tondu ni ndanera andu nuko no gwifikuria yugaga ati tutigekirage nguo cia goro nyira imo nguo ya goro ni ri tondu riu ri angikorwo ni thukumaga
5,000 mweri kenjuge uguo gwa ya ciringi 300 niki ya dola 300 niki kitu kinyinyi no we gikorwo na moheagwo 1,500 we ucoki uthie ukagure nguo ya 300 iyo ni ya goro hari we koguo ri mundu no muhaka mundu wa thi no muhaka ukarora ngienda Ngai ri na nikyo Jesus nikyo mwathani arauga atiriri ate mutumia uria waruta tuhera twiriri ni aruta mbeca gukira andu aria angi othe niki tondu Ngai witu ndaroraga toria turoraga andu aria angi na itonga iria angi mari ku marutire ni undu wa muyu wa mbeca iria mena cio makiruta no we otari icio mbeca waruta ni kwihatiriria ni kwihate kwi mundu toe mbeca taru Kenya miakera ndaturaga kuori ciringi 100 ciari mbeca nyingi muno 100 riari mbeca nyingi muno twathire na mutumia akinjira atiriri wari mura twarika kanitha omwe akinjira atiri mama kama guka undware twathie akinjira atiri ni ndiganirwo ni thaai ndwara ngure thaa ngiyuri atiriri kai mutumia akanginjira tungire ngari tugire thaa mucii nige kiratumete kugura thaa nena thaa yengi mucii haya tugigithie mutumia ucio akigura thaa yari ya ciringi 100 ndora ndirikanaga yari ya ciringi 350 thaa ya ndurire tari nie nguguraga tana ta mbeca ari ciakwa ngari ta mbeca indo ari ciakwa ndaruta tondu ndari watiriri thaa na ti kuri otoima ri wagura thaa ya goro oguo mutumia ucio ngeinuka ndaheirio na ciringi 5 aice bathi riu ri nuona ena mbia no maundu maria areka ri areka maundu matangiteithia mundu ungi tondu manihete ona ciringi 5 ciari nyingi muno hari ni koguo ri no muhatu eciria atiriri maundu maria tureka gitumi gia tumeke niki na wona ungi agika ri itondu no waruta mbeca wona akiruta ri menya aruta tondu hau ne hwakinyetio ni mwathani na we ndukathi gukwa kuruta ndora 5 tondu ni wona ngania ni aruta ndora 5 atakire cio Ngai akuhete na Ngai wonaga nginya hitho-ini onaga hitho-ini ona kuria kuhinya rumuro gukenda kwaria ndike njuge atiriri muthuri ugwetwo Isari Ashari tugicoa gukinya na hari ari thiini wa 16 ri muthuri uyu ri ekire kaundu ga gutuma ona mundu arigwatire niki kiuru na muthuri uyu thiini wa kamuhari ga kenda ri iyo 19 ri na 6 ri na niko ngurikia nako kukungi ndingikihota kwaria thaa ici ri thiini wa kamuhari ga kenda ri ererwo ni mwatha ta Kenya mbiririe na kamuhari ka mugwanja na riri ihinda riu Kunani uria muoni maundu agithie Heasa muthamaki wa Juda akimwira atiri tondu wihokete muthamaki wa Suriata ukaga kwihoka Jehova Ngai waku nikio mbutu cia ita cia muthamaki wa Suriata cia honoka cioima moko-ini maku githe Akushi ona Arubi matiari mbutu nene ya ita ena ngari ona andu meguthie mahaicite mbarathi aingi muno no riri tondu wa uria wewe hokete Jehova hindi iyo ni amarekereirie moko-ini akimaneana moko-ini maku ni gukorwo Jehova aroiga maitho aroragia maitho kundu guothe thi yothe akeonanie ati ena hinya muno wa guteithia andu aria mamurumagirira na ngoro yothe no riri ni wekite undu wa ukigu muno ni undu wa gwata umuthi ni ugucoka kugia na bara Ngai aroiga atiriri Ngai aguteithirie kuma andu acio mari aingi muno no weri wacoka watuma muthamaki ucio ri no riekire mundu uyu ri acokire agithia akioya mbeca akija mbeca cia kigina gia kanitha
thaia cia tora gweketwo nĩ Jeroboamu akĩoya mbeca cia kanitha agĩthiĩ kũhakana kũu gwaku cio Asuriata nĩgetha aiguithanie nao tondũ ciragia andũ a Israeli mũthamaki wa Israeli nĩ airiga rũirigo rũnene mũno andũ matigacoke gũthiĩ Juda rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rĩ arathi gwetha ũteithio kũrĩ andũ acio na nĩkĩo arerwo nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu nĩ maita maigana Ngai onaga tũgĩka ũndũ wa ũkĩgu handũ ha kũria Ngai ũrĩa arenda twĩke rĩ we ũgatue nĩ ũĩ gũcora mũno kana niĩ ngatue nĩ njũĩ gũcora mũno ha mwathani rĩ na nĩ maita maigana tũtimenyaga nĩ kwĩhia tũrehia wera ũkaũndũ rĩ ona andũ hau gereke ngahoe ũthiaga ũkahiũka ũgeka wacokera mwathani gĩũke ũrathime ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũrona mwathani agakũrora agakũria nĩ niĩ ndĩrakwĩrĩte ũthiĩ nĩ wanjũririe ũgĩthiĩ ũranjĩra rĩu ũranjĩra njũke tũtakĩrĩka rĩko nawe andũ matarĩ karĩko rũgendo-inĩ matingĩhota kũrĩkia rũgendo hamwe na korwo ũndũ ndwambĩrĩirio na Ngai ndegũka gũkũrĩkĩria mwathani arotũteithia atĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩka arĩ ithe witũ na ariũ ithe witũ rekei twĩkage nĩ ũndũ wa mwathani maũndũ mothe njĩkĩte ngeka nĩ ũndũ wa mwathani ona ingĩaga kũrĩhwo nĩ mũndũ ndingĩrakara he mũtumia nderire atĩrĩrĩ akĩaria ũhoro wa gĩcunjĩ ũrĩa tũrutaga akamũhunjia nĩ aragũrire ngangari ngĩmũria atĩrĩrĩ we hĩndĩ ũratwarĩte mbeca rĩ hĩndĩ ũratwarĩte kanitha-inĩ rĩ atakĩrĩ bengi ũratwaraga tondũ bengi no kuo twaraga mbia ũgacoka ũgathiĩ kũria atĩrĩrĩ iciarĩte nginya ha kana ĩtagwo atĩa nĩ nyonio akaunti yakwa ũrĩa ĩhana ngĩmwĩra mbeca iria ũrutaga we ũrutagĩra Ngai na kwa wĩna kĩũria ũrenda kũria thiĩ ũturie maru ũthiĩ kwĩ Ngai ũcio ũmwĩre Ngai ndarutire mbeca ici na nĩ wagĩte kũndathima kana whatever no tiga gũtwara mbeca kanitha ũgĩtua nĩcio igĩgũteithia tondũ kũu ndũratwaraga ũigĩrwo mbeca icio waciheana na ndaheana mbeca heanaga na ngoro yothe na ngoima ho tondũ tinie na kwa mũhunjia nĩ egũcihũthĩra ũru ena mũmwandĩki na nĩ akamũria ũrĩa mwandĩkĩte nĩ akamũria koguo reke ndũgame harĩa he hakwa arĩ na arĩa ithe witũ ũndũ nĩ mũhũthũ mũno twĩrutĩre Ngai na twĩrutĩre na ngoro yothe twende Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe na maũndũ marĩa mothe twĩnamo na nĩgetha ona ngĩthiĩ na barabara rĩma ndĩ mũhonoki ndarumwo nĩ mũndũ barabara ndĩ mũhonoki koguo ndigwĩta na kiugo ndarumwo nĩ mũndũ wĩra-inĩ ndikũmwĩta kiugo andũ ndamateithia na matikũririkana ndĩramateithĩtie ndikũrakara na ndikũigua ũru ona Kenya njĩraga andũ atĩ ona mũndũ agũkombera mbeca tiga kũmũkombera mbeca tiga kũmũkombera mbeca ũtangĩhota kuga nĩ ũguo nĩ ithiĩ tondũ ũgũtũra na thĩna na nĩguo ũrĩcoka kwĩhia tondũ no kana kũhĩngithio kũrĩa twĩrirwo hau nĩho kũriuma ũkĩambia gũtara ndekire na ndangĩririkana ona ndangĩnjĩka ndũrĩte ndĩmwĩkĩte wekaga nĩkĩ ũndũ wothe tũreka rekei twĩkage nĩgetha nĩ ũndũ wa Jehova ti tondũ witũ ithuĩ enyewe Ngai witũ arotũteithia atĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩka twĩkage nĩ ũndũ wa mwathani tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩu mũthenya ũngĩ baba nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wega waku nĩ twakũhoya ũtũteithie na nĩgetha kiugo gĩaku mwathani kĩone ha gũikara thĩinĩ witũ thiĩ ũgĩtũthathaũragĩra ũrĩa ũroiga mwathani atĩ tũtikae kũhĩngithio nĩ ũndũ ahĩngithania no marĩũka na rĩu mwathani ũtũteithie na nĩgetha baba witũ na ithuĩ tũtigeke ta mũthamaki ũcio gwĩtwo Asa ũcio wambĩrĩirie wega agĩcoka kũrigia na ũmwe agĩtũma nginya Ngai ũrakare mwathani ihinda rĩrĩ twagũthaitha gwĩkwo gwĩ kũndũ tũhĩngithĩtio gwĩkwo gwĩ kũndũ tũrakarĩte nĩ ũrĩa twahĩngithirio nĩ twahera twĩ mbere yaku mwathani tuohere tũrekere mwathani tũteithie Ngai wakwa ona kũiga mĩrigo thĩ tũteithie kũrekanĩra tũteithie kũrekia maũndũ na nĩgetha tũthiĩ matu-inĩ twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe. Mũthamaki ũcio ndikane manyitũre kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ athire akĩoya indo iria ciamũrĩirwo Ngai thahabu na betha ciamũrĩirwo agĩciruta hau akĩaga kwĩhoka Ngai ũcio mũtũrĩtie agĩciĩya akĩhũthĩra hinya wake eta mũthamaki agĩtwarĩra mũthamaki ũngĩ nĩgetha atĩa amagitĩre
akione Ngai nĩ weka gĩgo kĩa ũrimũ. Reke tũtikane gĩgo kĩa ũrimũ. Mwathani rogocwo. Nĩ makinya mahinda mangĩ ma kũheana, tũtanaga na njĩra nyingĩ, no andĩke ceki, wandĩke Blessed Worship Center, kana ũheane na Giftway, arĩa mena kĩrĩa WhatsApp ya kanitha, hena link ya Giftway na PayPal. Ũngĩenda details icio no tuone, na no ũtware mbeca kũrĩa bengi ya Secure. Ũngĩenda nacio details icio ũrĩa ũgũthiĩ kũheana kũu, please tuone. Na gũkũ kanitha nĩ twamũkagĩra mbeca baribari, nĩ ciĩtagwo cash money. Kũndũ cirĩ haha na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mũhothi, na rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine tũkenete tũkĩheana, tũcoke tũhoere mĩhothi nĩgetha tũcoke tũrĩkie service itũ. Already tũthite kidogo. Tũkũina rwĩmbo namba 8. Mũthamaki ũcio ehokire andũ acio mona ta mena hinya, no kiuge gĩatũ atĩrĩrĩ, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo tũkĩheanaga indo. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na ũmenye wĩgo ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio mehia andũ. Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩrĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ, marũmagĩrĩra hingo ciothe, no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ, tiga kuoyanĩria bũrũri witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, ndokire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩĩri. Cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩĩtwa rĩake rĩtagwo wa mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Arĩa maregirio ũhoro wa ma, makiuga nĩ ũhũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Mwathani rogocwo. Ndinona andũ makĩrehe mĩhothi ya hau, angĩkorwo nĩ mũrehete kana thimũ nĩoki, rekei tũikare thĩ nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi. Haha nĩ tũheanaga mĩhothi na nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa mĩhothi. Ngai nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũrathimaga andũ aku, no tũrakiuga kiugo-inĩ gĩaku atĩ ũmarathimaga nginya me toro, nĩ tondũ we nĩwe ũrathimanaga na nĩwe ũheanaga indo ciothe njega, ũkaheana rĩera rĩega, ona environment njega. Mwathani akũhota andũ no mahote kũruta wĩra, ona magatuĩka a kwendeka kũrĩa guothe mathiaga. Nĩ tũrahoya Mwathani andũ aya aku Mwathani magĩtuĩka gũthiĩ a kwendeka kũrĩa guothe mathiaga, ona indo ici maruta Mwathani ũrociamũkĩra, na ũciamũre na ũcirathime, ona kũrĩa gũgĩciatigara Mwathani ũromarathima, makũmbĩ mao marathime, mwena-inĩ wa kũrĩa marutaga wĩra marathime, ona ciana ciao cirathime, arĩa marutithaniria wĩra nao ũromaririkana, ona ũrotũma magĩe na ngwatanĩro njega. Reke Mwathani kũrĩa guothe mangĩthiĩ magĩtĩkĩrĩka, nĩ twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmaikarie, ona ũmagitĩre na ũmarĩithie wega, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ twarĩkia service na nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ nĩgetha tũcoke tũrĩkie na kĩrathimo. Hallelujah. Waithimũ tũhe rwĩmbo rũmwe. Rwĩmbo rũmwe.
twarĩkia rwĩmbo rũ no tũrĩkie service itũ na nĩ twaĩtwo gĩthomo nĩ nyina wa Gatia ndũkata gũthiĩ kũndũ kũu mũthenya wa Jumapili thaa 8 296 cia kũinĩra Ngai 296 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai nĩ kũndongoria Mwathani na niĩ nĩ gũkena mũno tũrũgame tũkine rwĩmbo rũu na karibu sana nyina wa Rũĩ nĩ tũkorete nĩ wa Mwathani nĩ kũndongoria Mwathani na niĩ nĩ gũkena mũno harĩa hothe ngĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie narĩ mweni magerio-inĩ narĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte hamwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie igeni na wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia wega ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie rĩu nĩ rĩhĩa ritũ Mwathani tũtongorie kũrĩ guothe tũgũthiĩ makinya marĩa mothe tũgĩkinyũkia reke tũtongorio nĩwe ũtũmũrĩkĩre njĩra na ũtũherie maũndũ marĩa mothe mangĩtũhĩnga njĩra-inĩ nĩgetha tũthiage wega Mwathani tũtegũhĩngũka tũtegũtindirũka kana tũgwe nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete andũ aya magĩthiĩ ũromamenyerera we mũrĩithi ũrĩa mwega na we Mwathani wa kĩrĩkanĩro ũromaikaria ũrotũma wega waku na ũthiũ waku marĩre na kĩrĩa gĩothe mangĩhutia reke kĩngĩtuĩka gĩa gũciara na kũrirũka na kĩgĩe na muoyo ona kũrĩa guothe mangĩthiĩ reke mangĩtĩkĩrĩka Mwathani nĩ tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũmenyere na ũtũgitĩre na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hanacokia ngatho amen naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroganie na hingo ciothe tene na tene amen. Mũgatungatĩre Jesũ. Amen.